gukora gakisi handu Nyeri muthuri ni confused tondu mutumia uyu ex amuritagirire ndaga matindage weekend nake riu ndamakorire ni ndikwira ni nditreataga ndathite gwi treat ngimakora mutumia ni tararira muthuri akija taithe wakiama nduke ngithi ngimoria niki mutumia anjire ni ndingehota gutiga uyu twatiganire ngihika riu ni turonanire ni nemetwo. I hate my husband. I'm telling you a true story. Unaona hatari ya guthiko shamania na ararira biu aumage ngoro mwatiga urimukira uinuke urekio ainuke kwake igehota kumutiga mwagitiganire muticamanagie mukageithania mugathie. I'm not for what you are doing now.